Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tukunyita ugeni na tugucokerie ngatho ni guthiaga na mbere na kurorera video citu na nie nguhoyaga na gitio angikorwo urorera video citu na riu ra subscribe kakoyo subscribe no hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kurorera nie ngetwo Timo Castro na muthenya wa muthi tuguo rakiona tukire na Prophet Bishop Maina wa OTC ntwamwita ori gitukorwo tukiaraniria ni ndironire agitrend kuria nenda-ini cia ukinyaniria na kanitha wa OTC na by the way Sadi arathomire OTC na gutwira uria kurakihanaga no mbere ndaya tumunyite ugeni ambe atugeithie atwire akoretwo hana atia. Karibu sana. Asante sana. Mwathani agocwo akumio muno. Njuge ndamugeithia na ngeithi cia ndo mwathani na nie ndikire mwega ngoro yakwa ni njega na ina thayu na kirigiriro kia moyo ni tugakehoka Ngai ucio njui ona inyo o mundu kuria ri mwathani ni amumenyereire na akamutuga no tugi wake na tumwendete muno na nikio tukiri haha nigetha tuthi na mbere na kumwariria na kuga uria Ngai agitwirite nigetha tukigie no ndu ucio wa kugia no tauku horo-ini wa Ngai na utauku wa kiroho. Amen. Ira turare tuke show no farafara cirakihingirwo ni borithi. Ira ndongironekire. Farafara cirahingirwo ni borithi rucinde. Ihingite nyo mutihingagiriria. No ndaigo ukiuga kujeni muone. Hebu angalia hii. Angalia hao wameja hapo. Ira kurari no gutirakire na maandamano gutirakire na maundu maingi ira uria gugikoragwo. Ira we ni rakiumire mucii. Enda tida nyumba. Ndugirathire kundu. Ndigire ndihorerere. Wira wakwa wari wa kuhoera andu magika maandamano. Ngai amagitire tu. Wow. Na tukire mweri wa mugwanja. Uratwirire githomo kia Naikuru niri mahoya. Mweri wa 8 mweri 29 ni twikure Naikuru koguo andu a Naikuru mwiharirie muno na ndirakena ni tondu uria murahurira thimu na mukanjira ni mwetereire muthenya ucio tugakigoca Ngai nigetha tukikorwo tukihoya tuhoere bururi witu tuhoere miturire itu na gutiri mundu ungienda bururi wao ukorwo wina mathina andu makorwo magikua andu makorwo makimenana no ko gatwagite ugi na tukaga kumenya ati Ngai no we wina kihonia kia bururi na no we wina kihonia kia muci waku kuhura mutumia kana mutumia kuhura muthuri tiko kwina kihonia ki mahoya-ini na kwendana na gukiraniriria na kuiguanira tha tungiaga maundu macio bururi ni uthukaga muci ni uthukaga kanitha ni uthukaga to riu haria tukinyite mundu arehuria na hake tukaga gwitigira Ngai o mundu na gacira karia ngihurira uria ungi kana gacira karia ungionera mbia ukaga gwiciria horo wa rucio no ndirahoya Ngai atuhe roho mutheru nigetha tuteithagie na tuiguagire tha. Amen. Ona ndionire kimundu kingi gitena magego although andu matigatire makiuria magego mathire ku mundu ucio ari wa mugiki na ari mundu muru muno na ni muragani mundu kio gitari magego uyu mundu ucio no kono itura ria kwanyu kana area gatura karia wikaraga mundu ucio mwagiro kumwihuga muno kinya na twana twa tuiritu tondu mundu ucio ni anyitete tuiritu tuingi muno agaturipu na akoragana koguo ni kimundu gitari kiega kaya tari anyitwo mundu ucio ndukiwe thikũ ici ni ihaki mundu ucio na gitura gethagwo ni cibu tura gethagwo ni cibu tondu wa maundu maria ekire ona magego mau atari namo mundu ucio ni kunyitwo anyititwo ni raia ahuritwo muno ni mobu magego makiumira hau no ndu ahuragwo ni atumia ri agikiria atumia hinya akimonyoka akiura akiingira rui atumia makiremo kuingirania nake rui akiharuruka na rui akiura riu kimundu ta kiu no ona die kana tha wa kuiguiro kana niki muthuri wimenyerere tukae gwiciria andu mariganiiro wa mugiki andu watiga umugiki aria angi makihonoka we ni waregeire ku na nitugugutwiria kana no urathi na mbere na kuruithia tuiritu
Kai arahithukire hau araigua ukihujia tondu Sunday ndiragikionire urari OTC. Kimundu kiona ni gicerere gi bururi na gi thutha muno na bururi. Ona gitimenyaga branch na headquarter na gitime ndio amenyanagia. Na riu mundu ucio akiari uguo araririe ri korwo ni mundu mwega ri agiokite atuteithie na ari agituhe migunda iria moragaga andu magatunya andu agitwire akai kanitha tumwirage tutikwenda migunda ititwo thakame ya uiti wa thakame na no kimundu githini muno no githini no muhai atigitwo naguo ningi riu mundu ucio ndiramenyaga akiari uguo araragia ri arethaga kaundu ga guturendi na ni mundu muru ndio kwa kuheana rugano rwake ha specifically ndio ni undu wake umenya mundu ucio ni mundu onage kora ikaraga broti yaku agiriro muikate ti mundu mwega he te ane homaina OTC ahunjagire ngwa turathagira urendaga ndathagire mite iguru muthuri munene tawe no kwagura giti undu wakuga uragwire undu wakuga urona ati no ugire ati hana ni hwaratha edi OTC ihonokeire aici ikahonokera andu maria mungiki OTC nigetha umenye ndimwite we ndwina andu marakurumirira andu acio maikaraga thinga mahunjiria kuma urucini nginya hwaini ni kundia tondu we riu wendo hana mugambo wa Ngai tondu ni Ngai waririe horo wa handu hariku hau riu uka kuga ati nigetha njamberi wagiro kuga atiriri na haha hema-ini ino ri hena andu aingi muno mahonokete hena andu aingi muno mathikagiria ndungata ya Ngai no ni tondu nduri wathiro ni umungiki nikio hana uguo na riu we kendigane nawe na ndikwenda gukwerekera tondu ni kimundu kinene muno no gitigana miaka yake ona meciria make ri miaka ibere no meciria make ri ne mwana wa Sunday school mwana wa Sunday school rucio no ndimwite athakage na twana hau nja tondu na ndungimwihokera twana arore riu no twihokeire kangi kena meciria magima ona kiaroragirwo hau ndore ona mundu wena miaka ta 40 50 agitwarithia uyo gitungana na mundu wena miaka 50 wina nderuri agitwarithia kibiriti ri ta ngari ri ungiuga niki ungimwita ki mugurukithio ti muguruki ciana nicio itwarithagia tukari tu riu ri urona gakioga video haria OTC araregire gukira mwena ungi niki oe na ndirariku oe aroya gehithite na ngari mukira uria tondu no we tiriganirwo ni uria mwekire andu aitu kore atuhoreraga tigane nake ndakwa no uke kanitha no igwikirithia magego by the way kanitha no igwikirithia ewe uranyarara no igwikirithia magego ma mwena wa thina wa iguru na no tukiwe mangi no kuhomohetwo na waya na ku thindi tondu wahuritwo bara ni atumia na warumangitio no Ngai agikuhonokia haya haya drakonire muthenya wa Sunday andu marakenete kai uraikarite ihinda igana atia utarathie kuu OTC ndironire ukeneirwo muno nginya ndirakerirwo kari kiko inakio uraga kunjira ndirona gakuria nenda-ini cia ukinyaniria njikaraga muno andu acio ni manyitete muno kanitha OTC wenda andu ahonoku mendete Ngai ni OTC wenda andu mangikuhura bara ya mwiri uthakite na kanitha ni acio ni manyire roho wa kigongona kiu no menye OTC yendaga o mundu chap na mundu uri urume na gukorwo unyitite handu ta hu gukorwo kihunjiri hau ri ti andu aingi mangihota ni ukunyito ona we thi horo ucio uige hema wone ukahuragira wi industry area koguo gukorwo tuigite hema hau ni hinya wa Ngai na mugambo uria Ngai igite kiu ni kigongona kinya riria akauga ni uguo riu mundu wa magego ri wa mundu wa kinguru ri ndangigiria riu ucio ni mundu wi agiro ko gicagio kienjera ndunduma ukiumiragia riu andu acio makinyendete muno na ningenaga ni mundu gwitwo Pastor Kive na mundu gwitwo Pastor Lahab na Reverend Hadasa to neo makirugamirire kanitha ucio na ningenaga ona itari kuona kuma tuhingure kanitha ni rita ria kore akeri guthie
rita rĩa kerĩ rĩarĩ rita rĩa kerĩ gũthiĩ na wakiona harĩ ona ihinda koguo andũ acio na nĩmanyitĩrĩire kanitha andũ no marahonoka kanitha ũtici ũrĩ oho mũndũ gwĩtwo Kĩng'uru ũka bypass nĩndĩronire ũkĩandĩkĩrwo Kĩng'uru mwana na ũka bypass tũroreka no tũgwĩkĩrithie magego ndĩronire nake Reverend mwena ũngĩ kiugo na nĩwanjĩrĩte ciana tigetigĩrĩte online nĩ mũbunjia wa ndĩronire agĩtrend arigwo nĩkĩ Reverend gũkũ nĩ kiugo ũcio ndarĩ itherũ nĩwe ũcio nanjirie kũhunjia mbere yakwa na nĩ mũnabii rĩu nĩ mũtumia ndĩĩte mũno tondũ mũtumia ũthikagĩrĩria na mũtumia wendete andũ kana kenda kanitha na mũndũ tendete mbara agakĩenda family yake ndikĩũĩ kana wa Kĩng'uru nĩ gũteo ateirwo nĩ wake wa Kĩng'uru ta njĩra kairĩtu karĩa waikĩtie ka mũngĩkĩ nĩ korire kana ũrĩ onako mũthuri mũngĩkĩ mũtumia mũngĩkĩ nĩ korire kairĩtu kau oete kairĩtu kangĩ gacũkũra agatua mũtumia harĩa ngarutĩte harĩa Riverside na hau thutha kanyuaga ngamu okay gwĩciria no ngwĩhoka no magĩtũra-inĩ cio ndahana kone ũrire athire kũmwĩra nĩ ekũmũruithia mũtungatĩri na tondũ nĩ ũraiguĩka nĩ ũramũmenya mũno mũthuri ũcio rĩ nĩ moaine kana nĩ ũndũ wa gũcemania na gũtaũri mũndũ ũcio rĩ angĩrĩ mũngĩkĩ ũrĩa mũru waiguaga kwĩ mbara yarĩ nene mũno ya mũngĩkĩ rĩ kiuga kĩrĩ kĩmwe andũ arĩa moragaga ũrĩa waiguĩte mũciĩ mũndũ warengetwo mũtwe rĩ ũkarehwo harĩa OTC rĩ harĩa hunjagĩria hau rũgongo rĩ petrol station hau rĩ kiuga kĩrĩ mũndũ kĩmwe cio kĩrĩ mũndũ mũru mũno Ngai nĩakũmũteithia na arĩa angĩkinya nĩ mahonokire rĩu kĩo gĩatigirwo mũngĩkĩ-inĩ tarĩngĩ nĩacenjirie acio ndayacenjia mwarĩrie wake ũragĩkwĩra nĩ wa mũngĩkĩ ũcio ndarĩ acenjia ũcio nĩ kwenda rĩrĩ chairman amenye ũhoro wa mũndũ ũcio okorwo ndahonokire ti hĩndĩ chairman angĩhonoka na atuĩke bishop nawe ũrĩ mũngĩkĩ-inĩ mũndũ ũcio no kinya chairman ũrore ũhoro wake ndagagũthũkĩrie rĩtwa hau wagweta OTC ndaneyoria kĩũria gĩkĩ na ndaugĩte nĩ ngakũria nyonaga makanitha mangĩ tarĩngĩ angĩkorwo nĩ kanitha wa Hema ũgakorwo nĩ kanitha kuma mũthenya Monday nginya Friday nĩ kanitha hihi Hema mũkaga mũkarũgamia o Sunday ĩni Sunday yathira kanitha wathira mũkeheria hĩndĩ akwĩria tũkorwo tũhetwo nĩ mũhĩndĩ na mũhĩndĩ mwega mũno rĩu mũhĩndĩ ũrahoya ng'ombe ena hakiri gũkĩra Kĩng'uru nĩ arona andũ a Ngai nĩ magĩrĩirwo kũgocera haha no rĩu Kĩng'uru nake arona tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ hau wenda kũmenya Nairobi nĩ nditũ tathiĩ ũgerie kũiga kabanda taũni kana kanyamũ ka matumbĩ wone ũkuoywo nĩ cia ngui kana cia rĩera ndũngĩmenya ũguo ya gũtindĩka wonekane ona ndĩgakorwo na matumbĩ ũtindĩke ũguo wone no Ngai akĩrĩ o mwega rĩu OTC nĩ kũndũ kwega na nĩ kuo ndĩgĩtũrĩte mĩaka mĩingĩ na no tũkĩhokaga Ngai tũtige na OTC tũingĩre kiugo-inĩ twatigana nakuo rĩu rĩ niĩ rĩmwe nethekaga na maya nĩhĩtũkaga gũkũ nenda-inĩ ngeka atĩ ngahĩtũkĩra comment section nĩ twarĩ mathiko mũthenya wa Friday rĩu niĩ ngĩguoya ũkĩingĩra ndakuoya ngĩ-upload ngiona andũ makĩũria atĩrĩrĩ yani na mimi naogopa maiti anaenda na security na watu wamekufa Lang'ata rĩu kĩgĩrigwo atĩrĩrĩ andũ aya ndũmere acio matikoragwo me security nĩ ahunjia kwanza nĩkĩo rĩmwe mũndũ aiguaga rĩrĩ tangĩthiĩ two term tondũ andũ arĩa marakũruma rĩ nĩ a one term nĩwona na ndiũ nĩ roho ũrĩkũ ũmanyitĩte acio nĩ andũ a kanitha atungatĩri na rĩrĩ na andũ arĩa mendaga kũgitĩra mũtungatĩri wao yani makenaga me hamwe nani rĩu ndiũĩ nĩkĩ kĩragia mũndũ ũcio tondũ ndiũĩ no
tigana acio no andu arige no matigukiorio ninge riu nindakwirire atiriri ni twaruteirwo magongona o mundu wothe wathie gukira tukamuhura riu magongona mau mena hinya muno na nikio rona mundu ne uko riu mathiko ri nikitworania mathiko ona korwo ni ngia security ri ona ngoragwo na thigari haha ri thina waku niki mundu ithe tio menyaga gia na security niki ninge riu we uroria ri nie ndihana tawe nie ndihana tawe we ona nduikaine kinya ni sifo wakwanyu nie njuikaine ne ruto njuikaine ri thirikari na ni moi kiria njaragia na no matuiragia uhoro undi urutaga ku makaragia gwetha information ino ndutaga ku magakora hatiri koguo ni njui atiriri mundu ucio raigwa uguo ona mundu ungiona uru ri no mundu ungigikenerera na Ngai witu akiri hamwe na ithi nego tuhotanira uhoro wa mathiko no wahitukire na mundu agikua ni guthikwa thikago no uhoro ucio gaicoka gagithira no gacoka na thutha koguo ucio waragia ri no mundu murige hau ari uhoro wa magongona mutungatiri recently ira iyo turona news ni andu marakua muno especially na uhoro wa accident na ke hihi iguru rirauga atia tucoke riu laini ya Ngai iguru riraria uhoro wa mahoya twike mahoya na mahoya maya tigwika rita rimwe na tutige ni gwika mahoya kirumaniririo tondu nacio accident iroekeka kirumaniririo koguo uyu tiroho tungionina na mahoya ma muthenya umwe ekio ndirakwirwo na korwo ni tuonete speaker icio cia guthiururuka nie ni kiambiriirie kamwira muthenya wa Naikuru wiki atia ukinye no riu ri ni undu wa inegene ria ngari ri na inegene ria nduri na thoko-ini ri na bara-ini ri ndungithikanwa gatheri nuona ndungithikanwa gatheri no Ngai angiteithia tu na ndirakena tondu riu ni tuonete 500 no turathi wega ni tuonete 5 ma kindu wewe hauri ni yogiritie tukoro tukiumira mahoya we ni yogiritie magongona maya mambararite bururi uyu maikuri we ni yoragiria tumarute na tumumure tondu turabatara tumire maya ti ma nyumba na maya ti mahoya ma kanitha ya mundu ni kumira nja na nie ndirumira na kanitha wa born again ndiraumira kwariria kanitha wothe wa Ngai nona a Kristiano othe nigetha tunyitane tuhoe no riu ri tugaikorwo twina ihinda iritu tutie turahota kugura macini icio na riu ikoro na mundu igite speaker nyumba ko tangitunengere speaker icio ko tangitunengere kinya ngari tuthiururuke nayo oko wina kirori na ikio ndiraigaga atiriri tondu andu aya itu na wa one time ni ndikimerite muno ri tuhei tondu mune muri maroriri na ni muri macini ri munengerei nie thiururuke ngihoyagira bururi ni njerete maiganona no matiaga ikinya ririku na tihindi na ti mwaka uyu ona mwaka ucio ngi no ndameraga ne rori nie thiururuke to nie ndirigwithika thiini wakwa kwina undu ukugarura andu muno kwina andu megutiga kuragana kwina andu megutiga kuhuthika uru tondu ndirigwa thiini wakwa Ngai ni akirite kiugo gia guthi kwariria andu mekwendaga gwika uru meke atia matige no riu ri thina ni atiriri andu aya itu ri rori ciao ri metagirira kinya hindi ya campaign rori rugamite miaka 5 ri kana turie Kanyari Kanyari ni ari rori by the way no ni nacio ni cia kanitha riu ri tukwenda rori riri ndirathi ina kiria sticker cia kanitha ya mundu nigetha mundu ndagathi kanitha no gituhe urona tari ugituhea speaker kana kirori kirori thaisia na siasa ri mundu itari ndetia no Wanjiku wa Muhia ndiye kana ari kirori na macini na Wanjiku wa Muhia utusangire kindu ni turagura macini cia guthiururuka tukihoyaga na mutumia mutumia ucio witwa Wanjiku wa Muhia aragia horeire no kiundu kiria ari ndona video kangi arugamiti andu anduthi amoragie ino ni omwaheo no nduthi riu gasi riu ni gasi ino ni omwaheo nduthi cikuite gasi thutha nake mundu anduthi akamwira ona ti kuheo ni kugura
Kai marenderio. Mundu ucio akirigwo uga ekwenderio. Riu ndio kohe mundu tumaga njigue gutheka rimwe riro wanjiko hamwe. Na mutumia ucio hoyaga Ngai tugacemania nake. Ndimugeithie na tuikare thi uguo tunyue gacai. Andu acio ndimendete muno mena kitu wa ruguru. Muno. Tuikare thi tu ndimwirorere. No yaragia kahora ndegumagira. Kahora no kiria gukwira. Ukwaritie ciugo igana rimwe akuhotaga na kiugo kimwe ukoigwa acoka thi muno. Koguo ni mutumia mwega na kitu wa ruguru ni turagura macini cia guthiururuka tukihoyaga na ni ndamwihoya mujangire na Ngai ni akumurathima na ona mundu gwitoriri ni ndi murata wakwa unyendete muno ndi mwendete witagwo Gavana Mutahi Kahiga wa Nyeri na ndia muinire rwimbo ndumiriri iria heanaga ri nicio ndiranyitanithirie ndiracitorwo kururari ndore kana ni mekuigua na nikio turerire Kahiga Nyeri ni gwaku twire ground irauga atia muthuri na ni muthuri oigore haingira nawe riu Gavana wakwa nawe korwo warugama Nairobi tungiguthura rucini muthuri ucio haha Kahiga koragwe sawa na ni njoi Ngai ni akumuteithia ona gitikiu arenda gia senatari Ngai no ekumuhe kwina thuri tacio ri utongoria-ini ri ni wega na Ngai ni akumurathima Gavana Kahiga wanarugama nani kinya twiyito macini wana tunyitirira ni turagura macini cia guthiururuka na ni twanjitie kugura na tutiagite 500,000 na Ngai angikuhutia ona kwoni uri kirori uheri ona ndingitindanira na macini kana Ngai angikuhutia korwo no uhe macini ya wina cio kana undeithiririe kugura macini ici ni gukena no wahutio auge thiwoe macini true thiwoe macini ni nguriha ndie ndirenda guthi na Kahiga ni mwega tondu okorwo he kindu Kahiga gitumaga hotane ni mwendi Ngai na ni muhoi na ti mundu wa kuigi no mundu okorwo mutungatiri kana we munini no hana ate ni ikutia muno na ni athikagiriria muno na ndakararagia mugambo wa Ngai koguo Gavana wakwa Kahiga ni ndakwihoya o uria Ngai eguguteithia ungihota kuni support macini icio turagura macini cia 2.5 icio ingĩ nĩ tũgathi tuongereire twambĩrĩria kũhunjia twambĩrĩria gũthi tũkĩhoyagĩra bũrũri na ũrĩa Ngai egũkũhutia ũndeithĩrĩrie rĩ ngũkena mũno Ngai akũrathime na gwĩke wega amen ngwĩciria nĩ akĩigua na tondũ tũragĩthi Naikuru nĩkĩo ũtararĩria Gavana wa Naikuru Gavana wa Naikuru etagwo atĩa etagwo atĩa Susan Kĩka acio matinjiguaga mauga ndĩ warĩ gathĩ tũrangĩaria rũthiomi rũmwe manjĩraga atĩrĩrĩ onokorwo tũtikĩrĩ twaria ũkũ nĩ ũkwenda tũgũteithie utige kwaria uhoro wa Rigathi riu ni ti uhoro wa Rigathi njaragia ni uhoro ni Rigathi akora ngiaria na ngiheana ndumiriri iria ikamubeba ni ona tutowaino ni twekane tugacembania nake ni ti uhoro wa kwanjaragia ni wanga na ni ona ndigathagiriria Rigathi asa ni haria uhoro uria njaragia ukabanaga no ria uhoro uria ndaheanaga ugikabana na maundu maria ekitwo koguo riu ni ndingitiga kwaria uhoro wa Rigathi to riu ni ndingitiga riri kuma mundu kuma mutongoria wa Mugikuyu thutha na mundu uria hete kibari hau ndingitiga ni Rigathi ndingimweherera ndingimweherera ndeithia ituri ona Rigathi tuhota gukamuteithia na inyui turi ona Rigathi koguo ni Rigathi ni ndimuhete gitio koguo Rigathi no yaratuma ndugateithie ndukanyitirirwo ndugasupport ukiremo Rigathi ago kwina andu ingi kwina ringi mahuragira thimu uguo atongoria makanjira we no teithike ende kwirite ndakwirite he handu gwititwo handu kinya hangemire maundu mega muno kinya pia na maundu mega ona inde ndagikite mahoya Nyeri ndakiritwo na Rigathi ndagoke na maundu maingi we na reke ngwire ni kionire bia no niiri uhoro wa Ngai ndikwendia mbeca koguo okorwo Susan Kĩhĩka ni urandeithia ukundeithia ndi Mugikuyu
wi mwena wa buata mutongoria wa Mugikuyu no ningi riu ne agatwitikiria tugikorwo ku na no to kwari kandu aria othe mekwenda gugoka gutie mundu turagiria na ona Rigathi angikoe na kirori ya heri no ngene ni thiururuke na ningi riu nyamu ici kaba kugura tondu riu waheo kirori ni mundu kimenyekane ni ndikwenda rori cianyu ndeciria undu ungi ciahota gutuma riri hane ta ndariho kana hane ta ndajia kwaria uria mundu arenda ni mweshimiwa Rigathi wa Gachagua ndiragura macini kana heo indo cia siasa ndikoragwo cie njega tondu siasa kiria citinginyitana na ministry ini ona mundu gwitoria niki utarakimwira gavana waku gavana witu wa Matangi wa Matangi tariria wa Matangi video ino ni kumutumira bomwariria gavana riu muthuri uyu ri na ni wa gukukirimaine ndunyitirire muthuri uyu umu support umuikie mbere ahote kuhunjia thia kihoyagira mabũrũri witu na uyu ahoyagira kinya mabũrũri mangi ni gavana witu irikana muthuri uyu ni muthuri mwega ni mwega muno na araruta wira pio ni araruta pio ona andu mathigu muthukiria ri magia ngagi ngacia thire ngacia ni araruta na araugire ndakurugama na kiama gitarathikiriria Wanjiku akurugama na kiama kina ground akire bitu ni uguo ni uguo raini rekiria ndakwirire we ndagwira muthuri uyu arekwa ahorere oro uguo wa Matangi ndagite andu ao na wa Matangi ona ungimuhura kana muthinikani ndangingira haria hatari ho koguo aria marahurwa nake ri matigane na uhoro ucio acio mararugama mangikorwo makuhuthira kiama giki gitu ni mona ruo yago mathakerera ni mona ruo pio tondu nduri wona riri mundu okite mwena wa ground na mundu ucio no andu marenda atiri undu winya thocio riu korwo na mundu tocio ri no ta kurwa na kang'ata na hinya muno uriyo no thikurugama gavana kang'ata ku kana kiharu ndiri nyorwe hau no weterere mehere kwanza ndirona ga poster cia kiharu andu mararugama MP kamarora kama igwira atha athio nigumonia mbia icio uria megwika nacio kuria kiharu hega cukuru kanathari haria kari ndundu gaturite ke kanathari kamwe na ndigatene muno na ndagakorire ndiri okahi kanathari kau hatire kagia ona class 1 kana 2 mbia icio macokaniria moke make mandandore ndinyorwe herari ndinyorwe heragiti kiu no mone giti ndinyorwe hau ati ndungiona hena hinya ndinyorwe ndeto kinya ni atumia akuru matari mamwona waiguo ndinyorwe wathi kumorio ugathura witu ne turathura nyoro matari na magego nyoro niwe witu na ndari amuona na ngawira uri arutite ri ya mutumia ucio aragikena tume hau tutikonekana riu tatu na nyoro nayo kinengere mbia cia kugura speaker cia speaker ndaguthaitha tu mwana witu uyu mubunge wakwa wakore kiharu na Castro nake ne akirugama guku no ndiamwiriria ati gukuruiro ani uramenya ni ona ni tugirugama uguo na king'ara turieri atire mundu ungi ye king'ara ndageji ndakura ni ndera we ni ngire mena wa ground ciaku ni iria ciena andu a media no be tare ne igana tume hau riu uri turenda riu utwire uria Ngai arenda riu ni tiga uhoro wa mahoya ri ni kire kiramakia muno ri ni bururi bitu hari okinyite tondu ithui agikuyu ri ni turarwa muno aikio ndirakwirire na Rigathi aigue na Wakenya maigue heanaga ndumiriri andu angi makaria uru na undu ucio gacoka goka kuhinga andu matie guthaka na muthuri uyu ureto president Ruto uyu twathi uguo turathi ngira undi ndakwira ni kwanja gucenjia na ni andu aria ni mebangite kugarura andu na ithuĩ turagarurwo na igongona riria riarutirwo na Naivasha
na rĩ igũrũ mũno na rĩkĩo ũrakora kinya rĩu andũ arĩa maraugaga one term karau kwĩna andũ a two term kũu nĩwona na ndĩrakwĩrire ciama ici cigwĩtwo Isinya ntongerere gĩa gatano kinya gĩa Sifuna tondũ tiragĩtarĩ ciama ici 5 nona kĩama kĩmwe gĩacio no gĩkagũrwo na nona kĩama kĩu gĩgatharũrũkania maũndũ marĩa mothe magakorwo mabangĩtwo no mangĩnyitana na makorwo me kĩndũ kĩmwe makorwo me kĩndũ kĩmwe kwĩna ũhotani no okorwo gũgũthi na mbara ĩrĩa ĩku ndamwĩra kaĩ wona gĩtĩ gĩkĩ tikone tarĩ raithi rĩu twebangĩte na akarĩkia na Ruto nĩ ũrĩa ageka na Ruto ti atĩ na hinya wa kũhota gĩthurano no Ruto nĩ ebangĩte na gĩthurano-inĩ ndagetĩkĩra ndagetĩkĩra nĩ akarega koguo rĩ niĩ njĩre Rigathĩ wa Gachagua arũgame tu ta njamba agĩkũyũ angĩ no mage kuona wĩra ũrĩa Rigathĩ araruta no tũngĩkahitia gĩtĩ gĩkĩ ũrĩa tũraririkana Uhuru Muigai wa Kenyatta ũmũthĩ nĩguo tũkauga Rigathĩ nĩ atwĩra na ti atĩ aingĩra nĩguo tũgeka atĩ tũkaririkanaga na maũndũ marĩa tũrona na marĩa tũreko na kũhinyĩrĩrio kũrĩa twĩnakuo Rigathĩ ndagathiĩ hathara ndagathiĩ hathara Rigathĩ agakorwo na mbunge nĩ agakorwo na mbunge aingĩ mũno nĩ agakorwo na maseneta nĩ agakorwo na MCA aingĩ mũno mũno koguo mũndũ ũcio rĩ nĩ hathara ĩrĩkũ agathiĩ thirikari rĩ nĩ kamũbataraga nĩ kamũbatara kaĩ Raila nake ataratũra getagwo kero nĩ tũrenda gwĩka ũndũ mũna ndũkanegene baba witũ nĩwona one na mbunge yake rĩ mwena opposition rĩ opposition gũtie mbia iria heagwo nĩwona Rigathĩ nde hathara agathiĩ ona rĩu Rigathĩ angĩtiga gwĩka campaign nde hathara angĩthiĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩthiĩ hathara koguo niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ aya aitũ a Gĩkũyũ mani tũtigei mbara tũthikĩrĩrie mũthuri ũyũ tondũ kwĩna ũndũ arauga na mandamwĩra ma nĩ tũgacoka gũka kwĩrira angĩkorwo tũtikũmũthikĩrĩria ciama ici ironekana kĩmwe gĩkĩgũrwo rĩ na hena kĩama kĩngĩ kĩronekana nakĩo gĩgĩthũkia ngwatanĩro ĩrĩkũ tũtiũĩ kana caitani atwĩhithĩire haha magĩthiĩ kwaria rĩ maiguane rĩ mage kwerewana tondũ ũmenye tũrĩ arutĩre magongona na nĩ kũritũ mũno koguo njuge Ngai atũteithie tũtige mbara na rũmena ona okorwo rĩngĩ ndinaria ũrĩa ũkwendaga rĩ tiga kũhũra ũcio ũngĩ tiga kũhũra Rigathĩ tiga kũhũra mũtongoria ũcio ũngĩ reke twendane nona kinya arĩa me thirikari-inĩ kwĩna aingĩ mũno mekuma moke DCP na angĩ mathiĩ Jubilee na angĩ mathiĩ kũrĩa kũngĩ koguo na angĩ maingĩre gwa Sifuna koguo niĩ ndĩramenya twagĩa na wendo na ngwatanĩro no tũrĩhota no kĩrĩa gĩgũtũgũithia ithuĩ nĩ kwaga wendo na ngwatanĩro na tamaa tondũ kũrĩ ona andũ thĩinĩ wa haha mena tamaa na nĩ ũkuona kinya andũ aingĩ maugaga one term mwaka ũyũ kiuga nĩ gũthira nĩ ũkuona aingĩ makĩgũrwo nĩ ũkuona kinya andũ angĩ online angĩ ũkai tigai kũgathagĩrĩria ũyũ tũrĩ mũrĩheaga mbia ici na kwanjia gũcenjia koguo niĩ ndĩramwĩra maũndũ marĩa ndĩraiguithĩka atĩ maũndũ maya twaga kwĩmenyera na twage kũhoya Ngai maũndũ maya nĩ magekĩka andũ a Ngai ndamũthaitha tu na Ngai ndamũthaitha na inyuĩ mũmenye mũndũ ũyũ angĩgacoka Mwathani ndiĩ tũgeka atĩa angĩgacoka angĩkorwo rĩu nĩ tamu ĩmwe na nĩwona ũrĩa tũhinyĩrĩirio ndironire PA wa tũrarĩ na PA wa former president Uhuru Kenyatta kũrĩa Murang'a mũthenya wa ira na arera andũ twathiũrũrũkire tũkĩmũheaga ũhoro na mũkĩaga kũigua thaa ici ta rũrĩrĩ nĩ tũrahoya Uhuru arie nĩ tũrahoya Uhuru arie na ũrĩa akaria nĩtũgathikĩrĩria hihi kũringana nawe ũrĩa tũikarĩte rĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hihi ona Uhuru angĩaria amere tũrathi direction ĩno rĩ ihinda rĩrĩ nĩ magwĩtĩkĩra wa mbere rĩ nĩ mekũigua no ti othe mekũigua na amwe marie ũru no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũthuri ũcio rĩ he maũndũ oĩ ithuĩ tũtoĩ he maũndũ Rigathĩ oĩ ithuĩ tũtoĩ
na rikyo wonaga uhura riga inyui nä må kandirikana nake rä gathera ina rwä mbo rå rä kå nä ngarä må titige kå rå mwamenya nä må rå thi inyuä nä guo rä gathera ratinda akiuga no andå aitå na gå kå rä na ngä oni raini rä nä agå tinda makä rumana å yå no wa one term å no one term na nä mararumana rä u agä korwo nä twanjia kå rwa nawe rä na twä kä ama kä mwe kä a irigå rä kä ama gitå gä tagwo irigå na twä kä mwe rä na nä twarwa rä å yå gakä ehera kana niä njehere nä getha mwä tä å cio waku rä ndå reke hoto nä kä o ngoro nona koguo rä haha kinya ithuä rä twä na roho wa kå gurarania ngoro nona we nä å renda nyingä re hau biu na ndenda uikire biu no ni atiriri twina thina munene muno na huru no ekwaria na ndo ituri no mariaga kuigwa na gwiraga kira gatuma tunyitane ni mathina maria tugatungana namo mathina macio Ngai aragia ati kira gatunyitithania ni thina ri twimenyerere tutigakorwo 2027 ni hindi turathi gucagura kana ni hindi turathi kugura rurigi ra tukeitana ruo to ni ndiona 2028 tukiuga ni kunina mwaka ucio andu ni megukorwo mamenyete ona atongoria aitu aria megu support andu acio mekuhenererio na maheo ite na makamba maheo ite njega muno no tukiuga ni kunina miaka iri magakorwo makieherio ite-ini icio na kwanje gwikirwo andu angi nigetha andu acio matikana cokio thamaki gikuyu-ini mautware kundu kungi riu ha ni mekuhenererio o turia ndaiguire ni tukuhenererio muno miaka-ini ya mwisho na mbia na indo nyingi na kinya ngasi ukarigwo atiriri kai oro karauri kagutarakoragwo na andu kai kuragiire andu akuruga na ngasi hindi ya githurano mbere gutirari ngasi icio ngikorwo ciekuo ri ni ireho kinya na guku githurai ni itwaro kuria kungi no riu otho ni maroria maricenjagia ku mitungio ndiri onekana na ureigwa ni kwenderio marenderio by the way andu akara umutwire au comment section ni kuheo kana ni kwenderio no twende kumenya o muraiga kinya mutio kuria muricenjagia inyu andu akara ndamwira mama rogamai na muthuri ucio gwitwo ngotho nie ndimwe na ndie ndamuona kana tuguthuke kara muthenya no tuguthuke no twathi gwikathe no guthikiriria ground no tuthikiriria ground ni ngeretie kwariria andu ngamahe ndumiriri ngamahe kiugo ngamuthaitha tunira ni ndiramwira maundu makwa ni ma Ngai no ni kumwira no giki gia karagu Ngai ni aguteithia oi wa munyorori ni akoya giti kiu kiama giake no gitikoyo ni ati andu maikare thi oguo ne ane mahoya racio mebangite muno mebangite muno aikorwo githurano kinene ni kibangire na gikari we ndatige guthaka na andu aya no gaka gakarau mutungatiri apart from that turio ha siasa-ini ri ni ndironire video guku nenda-ini cia ukinyaniria cia mundu gwitwo Sudi kanitha-ini kanitha cio urari na harambe na andu na araruta milioni aratumwo ni atongoria aria angi Murkomen milioni president aratumana na 10 andu marauga tutam kanitha mugima kinya aratheka arauga kweli pesa ni shetani atiriri kanitha ari tareke hatwarie tandu riu twambe tweherie roho twarie tandu wa mbere nona onda korwo ni atongoria aitu me thirikari-ini andu aitu wa mbere ti aheani no kono ne megukuhe kindu oheago kindu gitangi guteithia yani andu aitu nona me thirikari nona andu acio maraheana cia thirikari andu aitu matire ngoro ya guteithia andu ao thaici gutie na andu me thirikari-ini agikuyu no ni hinya muno riu nie ndathie kwaria ri ngero thio getie ri gathi nona
no aria me thirikari-inĩ mangiuga ona Maina rĩ na ithe ti Mũgĩkũyũ witũ Castro rĩ ti Mũgĩkũyũ witũ no nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ mbia ici rĩ ũhoro ũcio noguo ndakorwo ndakwĩra rĩ nĩ tũkũgarũrwo woria kĩũria ũndũ ngũtarĩirie nĩ tũkũgarũrwo mũno na mbia na to mbia na weteterera wone mwaka ũyũ maũndũ marĩa thirikari gwĩkĩra andũ no ũrĩa gũtonya ground gũkũ mũraiga ground marĩũkaga mageka kaũndũ itũra kau gothe gagacenjia nona tondũ andũ aya wa mbere gwitũ ithuĩ tũrĩ arutĩre magongona nona number 2 Ngai nĩ araiga nĩ tũkahenio mĩaka-inĩ ĩrĩ ya kũrigĩrĩria rĩu ĩtiguo kũrĩ angĩkorwo kanitha kũrarutirwo mbia maracenjia rĩ ona ni ndukire angĩkorwo kanitha ĩyo nĩ ĩrakiugire 2 term rĩ ona nĩ ndacenjia ndauga 1 term lakini niĩ reke njikare rĩrĩ ũcio ũngĩ agĩcenjia rĩ na ni gagĩcenjia ũgĩkorwo nĩ kanitha rĩ ona niĩ ndikĩrĩ mũtungatĩri na ndikĩoĩ nĩ kanitha nĩ Gĩkũyũ-inĩ aca gũtirarĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ na kũu Gĩkũyũ-inĩ ai cingĩhĩte mũno na ngamanana no marakĩihũra ũguo mĩcemanio yao Gĩkũyũ-inĩ rĩrĩa mbia cirauma ũkona nginya mekĩrĩte tũkobia Gĩkũyũ-inĩ rĩ kĩrĩa tũngĩheo nyingĩ rĩ no mathũkie mirioni 100 makĩne andũ 1,000 no ti ũke atĩ ũneo mirioni ũguo kana 2 kana 3 kana 4 kana 5 yani ithuĩ nĩ tũrĩ karoho yani ukona wateithia mundu ucio te kuokira muno kate kumenyekana kataga kuma gitio maundu ta macio kaitwaka kigongona giki twaka bypass ri nditurite Ngai ria atongoria a Gĩkũyũ no ngimenya ri aria ndanera makarega ri ni aria matari athure gwaka kigongo tondu Ngai igite ni guthura andu aria megwika ate megugiaka riu ri guti undu tukuga atongoria tutibia magaga no marĩtia nona no ũgĩbatara mirioni ĩrĩa ĩrarutwo nĩ mũndũ ũmwe na kũu Acudi na Kimani na acio angĩ Kawanjiku na gũkũ rĩ mwena ũyũ rĩ nĩ igana 50 ndonire mũndũ ũrarũgama kĩrĩa gavana kũndũ kũngĩ ũkĩte na 15,000 Governor. Kinyana tamajuge kaba mwaura. Ale ide komida ida. Gavana gukui. Na gukweta mo keriete. Gukweta kwa kudeko. 15 ne serious naro narutite biu na kaina merero 15 kaina merera ko kigongona ine mudu turite thirikari 15 wira wake ni guthondeka ngari cia gukua andu makua icio muheago tu wakua ni tu no imwe ndurabatara guteithio no Ngai no mwega na guku gwitũ gwithina muingi muno thina munene muno Gĩkũyũ niona mundu ndanona akiheana ngambia nyingi anga no rigathi rĩrĩa rĩ thirikari-inĩ rigathi na ndĩ Nyoro ayo ndanona makiheana mbia kũndũ guo ona kũndũ gũtarĩ Gĩkũyũ-inĩ na nona Gĩkũyũ itu kabira-inĩ nĩ mateithagia mũno gũkĩra kwao na rĩao maroka gũkũ matiĩtaga kabira icio ciũke magateithia kwao rĩu ithuĩ tũĩ andũ matonyirwo nĩ roho yatirĩrĩ tutige na ndeto cia andũ acio ngĩciria ũhoro wa andũ acio ndũngĩkamenda no tondũ bũrũri no nginya ũgĩe na atongoria rĩ Ngai arotũiguĩra tha na twĩke wega he mweroreri gwĩciria no ũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra tabarĩra ĩno na ngwĩraga namba ya mũtungatĩri ĩ hau screen-inĩ niĩ njĩkagĩra mwena nĩ mwena ũrĩkũ ĩyo namba ĩyo ĩna yellow hau ĩyo nĩyo ũngĩenda kwaranĩria mũtungatĩri ũkamĩoya ũkamũhũrĩra thimũ ona kana ũkamũtext na mũgakorwo mũkĩaranĩria na noyo ũngĩhũthĩra gũkorwo ũgĩsupport ũhoro wa macini icio cirakĩgũrwo nĩgetha ũtungata ũyũ ũgĩgĩthiĩ na mbere ndũgakĩrũgame yes mũtungatĩri wĩna kiugo no tũinire karwĩmbo tũrĩkie karĩa na metho wa Nyandarua
Ũmũthĩ tũthiĩ na maũndũ maingĩ. Metho nĩ arĩa akũhũrĩra thimũ by the way, nĩ arĩa agwetha rĩu na karwĩmbo kau na nĩguo nginya ndĩramũtagire by the way. Thimũ nĩyoyaga. Aya no busy ndĩrona ihinda rĩrĩ no kaũgeria gwetha kĩrĩa kura na rĩu thimũ ya gĩcagi atĩrĩrĩ tia kũgemereria ona rĩrĩa atarĩ busy ndahũraga no gũtigũkĩũrio ihinda tikinyu no rĩa kinya rĩ ithe ndewe gwĩũka ĩni ona karũngo wa thang'o rĩ ndakĩmwĩtĩte kĩamũro gĩakwa by the way nĩ akirĩte mũno ndiĩrĩ nĩguo twarĩtie nake na nĩwe watongoragia program nikĩũĩ nĩkĩ mũthuri ũcio ndiũĩ nĩkĩ ameneire ndangĩkomena nĩguo nyendete karũngo wa thang'o kairũ ihane ndĩragũikĩirie ũcio nĩ wonirio kana nĩ agacoka gũkũ Kiambu karongo wa thang'o botigane na icio he maũndũ itararia thikũ ici he maũndũ itararia thikũ ici geria kũgitĩra maũndũ mamwe maũndũ twaina rwĩmbo ithe tũkũrĩkia namba yakwa ya thimũ nĩ 0723006332 we ũngĩenda gũtũteithia tũgũre macini na ndĩmũririkanie atĩ macini icio nĩ gũthiũrũrũka bũrũri wothe tũkĩhoyaga andũ arĩa mwĩ nja ndamwĩhoya ona inyuĩ na arĩa mwĩ Kenya mũndũ wa 1,000 wa 2,000 wa 5,000 ta imagine rĩu kwa atĩ ndĩ mũrwaru kana ngoro itarĩ ho ndakora nginya ithandũkũ rĩngĩgũrwo nĩ mũndũ na ndĩrenda niĩ tumagare tũhonokie ciana citũ tũhonokie mbeũ njĩthĩ no tũnyitane na mbeũ njĩthĩ na tũthiũrũrũke mũno tũkĩhoyaga nao na niĩ ndĩraiguithĩka ũndũ ũcio andũ arĩa mwĩ kũnene mũnyendete ndeithĩrĩriai ngũre macini na Ngai amũrathime namba ya thimũ nĩ 0723006332 na ndĩmũririkanie Saturday rĩngĩ nĩguo twĩna kĩbatithio ũguo no ĩno tũrũge rĩngĩ kĩbatithio kĩnene mũno kĩa andũ othe a kanitha arĩa matarĩ kanitha mũyo kwenda gũgabatithio ũnjĩre nĩgetha ngũnengere secretary nĩgetha akwandĩke na agũtarĩrie ndũkanagĩũke ningĩ wĩ mũritũ ningĩ tũkwĩrage wendo gũbatithio nĩ kĩbatithio nĩ kĩendaga ũkamenya nĩkĩ na kĩitagĩrwo gũkorwo nakĩo yagĩrwo gũkorwo hana atĩa na kĩbatithio nĩ wendaga ũkarara wĩharĩirie ti ũrare ũkĩhũra mũbira ũcoke ningĩ ũke kĩbatithio na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ aheaga thikũ ĩmwe kana 2 kana 3 cia kũhoya ũkera Ngai ndabatithio maũndũ marĩa ũkwenda ona hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ endaga ũkamba kweherera mũtumia ndũgeke atĩ ĩni ũkarara gĩtĩ-inĩ kana ũgakoma na kĩanda ĩni ũkagĩa kĩrĩko na Ngai nĩguo ona Biblia nĩ yugaga ĩkagai maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha muonage ihinda rĩa kũhoya Ngai ti hĩndĩ ciothe mũtumia ti baithikiri ndagĩka mũtu wongererwo kwaritũha ũrarĩkĩria stress au mũtumia nĩ ngĩndĩrorire akiuga kĩrĩa wauga mũtumia mũndũ ndabatithagio mũritũ kana kahinda-inĩ mũndũ ndĩrona mũndũ akiuga atĩ macio nĩ maũndũ ma Old Testament nĩ gwabatithanagia tigana na ũcio rĩu rĩ bũrũri ũyũ witũ agĩkũyũ aitũ mena rũhonge nĩ ta andũ manyuĩte amwe ta manyuĩte ndawa cia kũrebia na itiramarĩa cikaregera na kũu thĩinĩ rĩu mũndũ nĩkĩo ũrakora mũndũ arario kĩũndũ kĩrĩa arĩaria maũndũ mangĩ maritũ mũno tũgũthe rwĩmbo Kamau Ngotho wakarau Yes. Wena nĩ ũhũrire mũno.
Urama weta hau Nyandarua Urama nyitithania rwimbo-inĩ marĩtwa Nyandarua nĩ na gũkũ Inya ndi bibi nĩokĩra matingĩhũra thimũ matigetio cia video Aya ĩno nĩ ndũmĩrĩri isiasa Akeruba wa na metho nĩ tũkũina korabo nake Nĩaraina wega Twende kazi ikia cia video matingĩthikĩrĩria Kalonzo na Matia ninatembea Amanda wa Karua Nyandarua nĩ na gũkũ nĩkĩo tũreka ũguo Nyethwa Nyandarua na Ngotho Kamau Ngotho ya gũkũ Nyandarua Bruno ugekera mid-roll
Gachagua Kalonzo na Matiang'i na Martha wa Karua na Metho wa Nyandarua akuhe tumbuke na Metho ni ari urume ndete Metho video tukaina video nake ake Gachagua Kalonzo na Matiang'i na Martha wa Karua na Metho wa Nyandarua. Wathire studio guo ukiriganirwo ni ritwa riakwa tũngĩangwetire ũrauge tũkĩrĩkĩrĩria Kairirikana Castro nĩ gũte hau nĩ climax naigua nĩtarĩ kĩikamba asante sana rwĩmbo rũu nĩ rwega ũrarushuti video rĩ nĩ mbia tũtarĩ video nginya hũrĩra Metho nĩ akuoya Metho ndĩratũine korabo nake okay thikũ ici araina no gĩtuga nĩ gitatũtenga Metho nĩ arĩ kĩũndũ kĩa ũngai thĩinĩ wake yani kĩũndũ kĩheo kĩa mwanya thĩinĩ wake na Metho ndĩratũine korabo nawe rwĩmbo nĩ niĩ ngũtunga awe ũrute mbia cia studio na igĩrĩre mũgambo na he rwĩmbo ndete rugaga atĩrĩrĩ rwa Gĩkũrinũ no mũtumia wa Metho nĩ Mũkũrinũ nĩ ciugo cia gũtũthambia tuonirio nĩ Mwathani ũthera nĩ ũrĩo gwĩthamba na ciugo cia Mwathani nĩ ngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani arwendete na ndĩgĩte oka igongona-inĩ rĩakwa rĩa kĩamũrũri ndĩgĩte no kinya-inĩ rwĩmbo rũu no ndagĩũkire no nĩ njũĩ ihinda no rĩgũkinya Metho nĩ ndĩragwetha tũine korabo ĩmwe nawe na rwĩmbo rũrũ Metho ũmenye ũrĩa rũkuma video nĩ tondũ ũguo no gũkĩagĩrĩire na tũtikĩrĩ na ũru rĩu tũramba gwĩciria ũhoro wa kũgũra macini na Metho nake aingĩrĩre o ũndũ ũcio na Karũngũ wa Thang'wa nĩ ũkirĩte Karũngũ wa Thang'wa tondũ rwagĩũkire rĩ seneta wa Kiambu rĩ kaĩ ũtangĩhutio nĩ Ngai tu ũhutio nĩ Ngai macini ici tũragũra cia gũthiũrũrũka tũkĩhoyagĩra bũrũri tondũ no tũgũgĩthiĩ kinya Kiambu na kũrĩa kũngĩ rĩ na tũthiĩ Kitale na kũrĩa kũngĩ rĩ Karũngũ wa Thang'wa ũhutio ro nawe ũnyitĩrĩre handũ nyitĩrĩra ngote kũgũra macini icio nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na arĩa angĩ othe Ngai agũteithia Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩkega niĩ ndarĩkia namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 wona tweka cũĩyo tũhana ũguo tũrĩ akenu no kũhũta tũrĩ ahutu nĩ ũmenye ndaire mahoya kanitha-inĩ ndatinda kanitha-inĩ ndauma njũkĩte koguo ona ndirĩte Ngai amũrathime na mwĩke wega na nyuma na gachapo no tu sawa Bishop tu akoreirie cia nĩ iria ciakwa arega ũtungatĩri koguo andũ a Ngai na mwĩhoya tu mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra tũthiĩ na mbere na nĩ ngũkena mũno mũno na andũ arĩa me ngurubu-inĩ ũkwenda kũingĩra ngurubu-inĩ ya mahoya na Ngai nĩ egũkũrathima ũkũnjĩra na namba ĩyo
gwikire grupu-ini na maundu ni mekwagira. Ngai amurathime. Amen. Thank you very much. Tugucokerie ngatho ni werorera video yo nginya hau yakinya, na ni nguhoya o ringi angikorwo werorera video yo na nduri ra subscribe gakoya subscribe no hinya notification bell nigetha tuki-upload video gakorwo wi wa mbere na kwerorera. Ni wega ngumenyithie tumana mundu gwitwo DPP kuma kuria gwa Kikuyu Star, tumana mundu gwitwo Wamboi kuma kuria kwa Wamboi Media Hub, tumana mundu gwitwo Shiro wa Kihoreri kuma kuria gwa Kihoreri Updates, na nowe director witu muthenya wa umuthi, na of course Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Ginya hinda riu ringi, bye bye, tunawapenda sana.